Akĩaria hingo ya mambura ma kũhumbwo thũmbĩ kwa maabithaa makĩria ya 130 a kũgacĩrithia ũgitĩri kĩharo-inĩ kĩa Kĩarũri sub-kauntĩ-inĩ ya Embu, Gavana Martin Wambora augĩte he bata borithi cia kauntĩ citeanĩrie thimbũ na ciheo mathomo ma kũhũthĩra mĩcinga ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũgitĩri. We are going to organize in-house training. In-house training tutatafuta vile tumefanya sasa kutoa wale ambayo wanafundisha kule training areas kama APTC na kadhalika, lakini tuifanyie hapa Embu, ndivyo mfundishwe kutumia silaha. Oho nĩarongereire na kuga atĩ amwe a maabithaa acio nĩ mekũheo ũrutani wa mwanya wa kũrora na gũthũrima mawatho ma barabara thĩinĩ wa taũni nene cia kaunti ĩyo. Wengine wenu wataingia kwa revenue department. We are kama mwaka, hu, mwaka jana tume fall short of 200,000 ya collection of revenue. Kutoka mwaka huu hakuna kuenda short, we shall be collecting even more revenue than the budgeted revenue. Thirikari ya kaunti ya Embu nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ hathara ũngania-inĩ wa magoti tondũ gũtirĩ maobithaa a ũgitĩri matwaranaga na ũngania a magoti biacara-inĩ na gwa kũiga ngari. Maabithaa acio a ũgitĩri rĩu mabatiĩ gũtigĩrĩra mawatho marĩa 27 marahĩtũkirio ica ikuhĩ nĩ marũmĩrĩrwo na kinyi. Gavana nĩ ũrĩtie maabithaa acio makorwo magĩtabania mĩhang'o ĩyo na waragania gũtigĩrĩra atĩ nĩ meheria mbica njũru ĩrĩa ĩkoretwo ho ĩkoniĩ thirikari cia kanjũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Karũga wa Mwangi.